Maundu ni wega mwaka uyu. Ndrona maundu magiite nywe. January rari njega. Na February uria maundu maroneka mahana ri. Maundu ni wega, maundu ni wega. Ndrona titheru Ngai hamwe nani. Uyu mwaka. Uno wakwa wakwirathimiro. Amen. No nyiri ririkane ati okorwo ni hari kiugo Jesu acokeire akiaria na arutwo ake ni kiugo wimenyererei. Ucio ni undu aikaraga akimeraga. Niemeraga twi bara-ini na tutiagirwo ni guikara ta maundu me cool igutiri kaundu koru kangihanika. Okorwo ni hari kiugo Jesu ahutherire muno akiaria na arutwo ake ni kiugo mwihugei kana mwimenyerere. Mundu uremenyerera ni mundu uratembea handu hatari social. Ni mundu uratembea handu no hagie na itindiri any time ona ni ahigwo kana ni agwa kana ni athirikania ni inikirira na kuuthi. Mundu rero ihuge ni mundu wikundu kwino gwati tondu anytime rithathi no ikio mugwe no ikio anytime no ikore ukigurario. Jesu ni arenda guturirikania ati ona maundu makiagagira tugitwarana nake mwaka uyu tutikariganirwo twi bara-ini. Na ona gikorwo maundu ni maria waki ni kuri kundu magikinya na maundu mathuke tondu twina tho. Ni kuri na tho itu icangacagaga ta muruthi iretha mundu ingiguraria, iretha mundu ingihat. Uguo my brother na my sister, kenerera ati maundu ni mega. No ni wega umenye ati maundu ni macenjagia no magigukorwo mahana uguo matari. Ni kuri magerio shaitani arehaga akienda kugwithia ciana cia Ngai. Ni kuri mathina arehaga nigetha mangihitukira mathina macio matuike akugocithia Ngai wao. Ni oraigua oiganeire na ni urakena tondu uria maundu marathie ni kwega. Kiugo giki ni giaku muthenya wa umuthi. Wimenyerere, kiugo giki ni giaku wihuge. Imwe ni mitego ngoma kuigeire. Wona mawira mathi uguo ni kuri na mitego handu. Wona relationship igithie wega muno ni kuri na mutego handu. Ni kuri na marima ngoma narehe. Ni kuri na imitation ngoma narehe. Nigetha go side track. Uguo githie na mbere gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria marawaka. Ndukariganirwo wi bara-ini. Ikaraga ukihugaga tokorwo the next thing ugukora ni mutego, the next thing ugukora ni kwihithiro. Ngai akorathime. Asante sana. Wihuge na wimenyerere. Thengiũ muno.